Maithori mashaka yao na matukuya maingi nimo makuihurite mocarĩ-inĩ ya Montezuma Mona Lisa Funeral Home mwena wa Kabati. Nao nĩ thutha wa arata hamwe na bamĩrĩ ya mũini ũĩkaine ta John Apple ũrĩa wĩrĩga gũkorwo akĩruta muoyo na njĩra ya gwĩcuria gũkorwo makiona mwĩrĩ wake rita rĩa mũico. John Apple erutire muoyo kiumia kihituku na ũũ thutha wa mbeca ciake makiria ma ciringi 250 gukorwo ikinywa kagera thutha wake gukorwo aigithitie na kambuni imwe gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩno nĩyo mbica ya ũrĩa gũkũhanaga mocarĩ-inĩ ya Montezuma Mona Lisa, arata bamĩrĩ na andũ hakuhĩ makiona mwĩrĩ wake. Na kuma gũkũ gwa Gĩkũyũ Flavor Media tũkendithĩria John kĩhurũko kĩega gĩtathiraga.
God is good. And all the time. Asanteni sana. Nitako karagwa mraya. Na gitio kinene kuya kanya gaka ndimucokerie ngatho ni tondu wa kumira na njira nene o tukahurukie murata witu gwitwo John Epo. Nenya wa umuthi ni muthenya twawire tiro ndoge tugwika tukwenda guthio kuhe murata witu gitio kia mwisho aria mamwe na aria matamwe Ngai niwe uraganaga na no tumaga guturuke na tondu Ngai witu ni onete ithu tukorwo twi ho umuthi na murata witu ni athiete bara kuria tu family mwitikire arata twitikire nigetha tukorwo na igongona riega tutigwika maundu maingi haha ondu umani ati nitucereirwo muno na twethutha na mathaa meri na haria turathii still no haraihu na nikwenda gucokeria father ngatho muno ondu onake akinyire tene muno gwiciragia korwo ndetikirika ni inyui mwitikire haha tutigeke undu ona umwe o tutaririo o uria tuguthie na tucoke tuhoerwo twitirio kirathimo nigetha twabate maundu macio mangi mothe tuthie tukamekire kuria mucii uguo ni wega andu a Ngai koguo ndamuthaitha tondu uria mahinda mahana mwitikire tukinyie twage gwika maundu maingi haha
nigetha tukorwo na igongona riega kuria na tuhota kuiganania maundu miena yothe mwena wigi arata na tucoke tuhote kunengera father ihinda riega ria gututongoria igongona ria murata witu gwitwo Jonete na gitio kinene my brother Akiona uratutariria ugeithia andu aya no tutaririe tuma haha uria tuguthie njoke ndimure uhambe na tumu uria tumu Yesu Kristo ari ya wote hii ndio Martin ndogo wake made niba kwa usiku kwa tuma haha tuguthie maragwa uko na stoko maragwa ari yuothe tugwetanirira niguo twambate hamwe nyakini wa St. Boss Athera County Church na rĩrĩa ciĩ na andũ marauga transport akorwo kwĩ mũndũ wĩna ngari na ndĩiyũrĩte please ũgetĩkĩra kuma gũkũ gũtarĩ na wĩna gĩtĩ gũtarĩ mũndũ no maragwa nĩho tũramba gũcemania harĩa back the former back njĩra ĩyo ya kwambata Gathera maragwa tamu ogo turaikirira tuingire maragwa duka-inĩ njĩra ya kĩrĩa rĩ thibitarĩ ya thibitarĩ tũthiĩ Kakoigo tũtigũthiĩ Mũgoiri tũgũcoka nake kĩndũ ngwendaga kũnina tu kĩndũ ngwendaga tũnine no stop off o rĩu nĩ ta kuga nĩ tũima haha na twathiĩ twarũgama handũ hangĩ tukwambĩrĩria thabarĩ oro haha na twakinya maragwa tondũ wa time tutikũrũgama hau koguo tutigũteng'era mũno na arĩa megũkorwo magĩtema mbere kana arĩa megũkorwo me thutha tutigũteng'era na ndagĩka icio nĩ njega handũ ha gũthiĩ gwetanĩra harĩa kana iguo tondũ ũngĩrora wega nĩ thaa ithano ĩtigĩtie ndagĩka 14 na ndikuona arĩ wega tuthiĩ maragwa twetanĩrĩre twakinya hau tutigũkorwo na njĩra ĩngĩ tũgũthiĩ twambatĩte bata ithuothe tũkuma ngari ya mwĩrĩ thutha koguo ndereba witũ wa haha nĩwe ũgũtũtongoria nĩwe tũkuma thutha nginya mũciĩ na tondũ ndĩramenya kũrĩ andũ me mũciĩ thaa ici na nĩ hĩndĩ marethamba nĩgetha moke rĩu no twage kũhũthĩra ihinda rĩu gũthiĩ kũmeterera harĩa repertoires reke moke mambatĩte nĩgetha tũhote kũhonokia mahinda gwenda na gĩtĩo kĩnene ithuĩ nĩ twaiguithania na gĩtĩo kĩnene gwenda gwĩka father nĩgetha atũhoere catechist atũhoere na atũhoere tha cia rũgendo nĩgetha rĩu tũnyite thabarĩ ya gũthiĩ. So God is good. Ndio aisuroka. Mungu Yesu Kristo. Munagire mwathani kĩhuro pagĩtanyaga. Ao muruka ũhoro. Ndetwo father ndetwo catechist njĩtagwo Macharia wa Maithori. Na njogĩtwo kũmũrata. Ndĩmũrata. Nĩ maũndũ ngũrani. Nĩ ũndũ wa mahinda ũrĩa matũikarĩire ũgũbataire gũkorwo thumĩte haha thaa ithatũ tũtigĩthiĩ thaa rĩmwe twambĩrĩrie igongona rĩa mimi atĩ ona ĩko nĩtũĩ mũrenda kũmũthikwo ta ũrĩa aratariĩ ũtamwĩthi na tũkũndũ ta icio God is good. Nĩ ũndũ wa ũguo na gũtĩĩa kĩrĩa ngĩrendete rĩ no kwenda kũgweta mũgambo ũmwe kuma Roma 4:4 kamũharika 4 gakauga atĩrĩrĩ twatũũra muoyo tũtũũraga nĩ ũndũ wa Mwathani na twakua tũkuaga no ũndũ wa Mwathani. Nĩ ũndũ ũcio twatũũra muoyo kana tũkue rĩ ithuĩ tũrĩ o wa Mwathani. God is good. Ithuĩ tũkĩte kũgĩra John gĩkũ twĩ muoyo tũrĩ wa Mwathani. John akuĩte no wa Mwathani. Now kĩũria is one. Maũndũ nĩ merĩ tu tondũ ndigũkinya matatũ. Gũtũũra muoyo gwitũ na gũkua nĩ nyitanĩte. Na rĩrĩa cianyitana rĩ nĩ gathabarĩ tuoire stage. It doesn't matter ũrahũthĩra probox, tukutuku kana nduthi kana magũrũ. But the destination ya ũtũũro wa gũkũ thĩ nĩ gũkua nĩgetha ũkonana na Mũũmbi. Koguo rĩ
na njĩra ũtũũro wa John wĩ mũnini na njĩra ĩrĩa ya gĩkuũ gĩake tũkwenda kwĩra kĩndũ kĩmwe reke tũtũũre ũtũũro ũtarĩ wa maheni. Ndaiguire mũrata ũmwe na kĩrembo augaga atĩrĩrĩ, tũtige gwĩtwo fake friends. God is good. Tũtirĩ haha tondũ tũrĩ fake. We are here because we love gũtũũra muoyo. Reke tũtũũre ũtũũro ũtarĩ na fakeness waguo nĩgetha tũhote gũtũũra wega. Na tondũ nĩmũrendete John rĩ, tũmũthaithanĩrĩre tondũ no mũhaka mangĩkorwo nĩmareranire na Ngai wake kaũndũ karĩa gatanakorwo gakĩkinya matũ-inĩ make rĩ, ithuĩ ene na wĩtĩkia witũ twĩtĩkie atĩ Ngai nĩegũtũigua. Ũguo tũkũhoya tũhoe rũgendo rwega na cikaro njega kũrĩa mũciĩ na twarĩkie maũndũ maya mothe twĩre Ngai nĩ wega. Na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Nĩngũkũgeithia Maria. Ngai kĩhoti gĩothe nĩ watũũmbire na ũgĩtũtua ciana ciaku na ũgĩtũhe kĩheo gĩa gũtũũra muoyo. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩũhete o ũmwe witũ hinya na ũgima wa mwĩrĩ kũhota gũũka gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩgetha tũhote kumagaria ũmwe witũ, mũrata witũ, mwana witũ tũrendete thĩinĩ wa ũtũũro wa gũkũ thĩ. Tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa ũtũũro ũrĩa ũramũheire na tũhota gũikarania nake. Gĩtũrathimĩre mũthenya wa ũmũthĩ, ũtũrathimĩre ng'endo citũ na maũndũ marĩa mothe Mwathani tũbangĩte marotwĩka ma kwagĩrĩra. Kĩrathime ithuĩ andũ nake tũgĩe na hinya wa gũkorwo na roho wa gwĩtĩkĩra rĩrĩa tũtigĩte ithuĩ ene tũkahota kũmũkora kũrĩa athiĩte. Na nĩ ũndũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ iria ihotaga mehia maitũ rĩ, ũrotũkirĩrĩria na ũtũnyite moko maitũ tũhote gũkuma gũka. Rathima maũndũ marĩa mothe tũbangĩte na arĩa othe megũkorwo magĩtũtongoria thĩinĩ wa igongona rĩrĩ rĩa kumagaria mũrimũ ũyũ witũ. Marotũĩka ma gũtũkumithia na gũtũma ũmenyekane wega. Na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Na rokuge Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru. Na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Thank you so much. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ rĩu no arĩa mena hinya gwĩtĩkĩria mone mwĩrĩ wa John. Arĩa mena hinya no gwĩtĩkĩria na twarĩkia ũguo rĩu tũtigũkorwo na ũndũ ũngĩ. Ngwendaga na gĩtĩo kĩnene tũhingũrĩrwo mĩrango nĩgetha tũthondeke njĩra na ngwĩtĩkio na njĩra ĩrĩa njega. Andũ arĩa mekũrigia andũ arĩa magũkorwo marĩa mũico nĩ andũ a bamĩrĩ, ũguo tũkũrigia na bamĩrĩ. Ũguo o harĩa twambĩrĩirie, angĩkorwo nĩ mũkwendaga gũthiĩ harĩa andũ a kamera ta mahai gacĩra hanini tũtame tũmetĩkĩrie, no nĩ tondũ wa privacy cia bamĩrĩ kwenda kũmwĩhoya ũkĩmũrĩka na kamera ndũkamũrĩke Mwiri direct. Ni sawa? God bless you. Baba tumetĩkĩria mathiĩ mwena ũrĩa marĩa mbere.
Ada Mami. Nah. Bunyi tidak. Kan una drive na.